I'm 22 years old. Barothi wa Germany bũrũri-inĩ Sebastian Groth nĩ atarĩirie atĩ thirikari ya Germany nĩ ĩheanĩte kĩmanjĩka kĩa euro 400,000 iria ikũhũthĩka gwaka ceceni 16 cia kĩrĩu cia gũthomithia kothi cia moko. The German part is about 400,000 euros, but all over TVET it's much more. So we have a bilateral cooperation agreement that was signed in December, which is about 153 million euros per 2 years, and you can say that a quarter to 1/3 of this amount is going into TVET. Barothi ũyũ arauga ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Germany nĩ ũkũhotithia andũ aingĩ ethĩ kũgĩa na ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũkũmahotithia kwĩyandĩka wĩra na kuona mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. We have a very active discussion right now in Germany because there is a lack of skilled labor in some of the very important fields like automotive industry, logistics, hospitality, and the social sector in Germany. Akĩhingũra gĩikaro kĩa arutwo gũthoma kothi cia gũcinĩrĩra na njĩra ya mĩtambo ya digital ceceni-inĩ ya Toolkit Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, Sebastian Groth augĩte harĩ mawatho megũcenjio ma ũruti wa wĩra nĩguo gwĩtĩkĩria arĩa mahĩtũka wega kuona mĩeke ya wĩra ona nja wa bũrũri. And we are in the process of reforming our immigration laws in order to facilitate skilled immigration to Germany. Of course, not only from Kenya, but from other places as well. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno ya Toolkit Jane Mwangi orĩtie honge iria ihĩtũkagia arutwo arĩa mathoma kothi cia moko kũrehe motungata mao hamwe nĩguo kũhũthĩria arutwo mũrigo wa kuona marũa ma kũruta wĩra. Nĩgetha okorwo nĩ tarũ nĩ andũ a mabundi magakorwo nĩ maheo certificate ya gĩthomo kĩrĩa mathoma, makareherwo National Construction Authority, maka-accreditwo hau, ona makareherwo EPRA arĩa mathomeire thitima magacertifyĩrwo hau, magatiga gũtuĩka nĩ marĩhũthĩgira mathaa mao na mbeca ciao gũthiĩ kũndũ kũingĩ gwetha certification icio. Arũgamĩrĩri arĩa mahetwo wĩra nĩ ministry ya waki wa nyũmba marauga makoretwo makĩhũthĩra arutwo arĩa marathoma kothi cia moko gũthondeka indo iria irendeka waki-inĩ wa manyũmba mũbango-inĩ wa thirikari wa gwaka nyũmba cia raithi. Na tugasign contract nake atĩ nĩ akamandĩka na mahe wĩra wa welding, ta wĩra wa gwaka, wa gũthondeka dirisha, wĩra wa gũthondeka mĩrango na mawĩra marĩa mangĩ mothe tũrona nginya na atumia na airĩtu aya nini mareruta wĩra wa kũhaka rangi, nyũmba rangi, wĩra wa gwĩkĩra tiles, na nĩ wĩra mwega tũrona makĩruta na wĩra ũgũtũteithĩrĩria thĩinĩ wa wĩra ũyũ twĩnaguo wa mĩako. Kothi cia kũhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu nĩcio ciũkĩtio ceceni-inĩ iria irambĩrĩrio kwa ihinda rĩrĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩikio kũrĩ cukuru cia polytechnic iria irũgamĩrĩirwo nĩ thirikari onacio gwĩkĩrĩra kothi ici cia kĩrĩu. Tũthomithie maũndũ ma rũciũ tondũ thukuru icio nyingĩ cia TVET nĩ cikwenda cireherwo teknolojĩ ya kĩrĩu, makĩria mũno ithuĩ na nĩtũrutithanagia wĩra na thirikari mũno gũthomithia arimũ a TVET nĩgetha onao mongerere ujuzi, mongerere ũgĩ wao ũtuĩke wa kĩrĩu, tondũ ndũngĩthomithia yuthi mawĩra ma rũciũ angĩkorwo we wathomeire thukuru cia history. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.